makiriga riu mariganirwo ni Wanjiko na mendekithia mawanjiko mari agikatia akienda iracugurika na nikio mwana na matingikorwo methika gutiri mundu monete ona gitigo giki giathika gutiri mundu wonete atu aria mathuritwo atongoria aria tuthurite na ona gucaina tutire ciua ni macainite na njira nguhi gutiri atongoria aria mekuo maracugurika gicigo giki giathika na nikio twirutire na nie ni ndirahoya Wanjiko matwitikirie tumakore o haria mari macaini tutigotinda tukimarurunganithia handu hothe ni undu wa protocol cia MOH no ni tukumatwarira mabuku maekire irore ciao na tuge atiriri atongoria aria matara support BBI ona development tondu na no gutige na niyo BBI iraturehera development ni turamarora muno na 2022 acio niyo tugaikia nja ona ithu ni tugukorwo tugithaithika gukorwo tukirepresent Wanjiko na kurepresent Wanjiko turaiga atiriri ni tukwenda kurehe maendeleo kana uthii wa nambere wa matura hakuhe muno na Wanjiko na nikio turaiga atiriri ithu tuyumirite tukienda kurugamirira Wanjiko na Wanjiko wathika turaria horo wa mutumia wothe uraruta biashara thoko kana kibanda-ini tukaria horo wa andu boda boda tukaria horo wa andu aria maikaraga slums-ini citu andu a jua kari no andu a tuktuk na yuthi aitu tukauga atiriri rekei twitikire tu support BBI niguo itura riri tariri ritu kana constituency ino itu ya Thika ri ihote gukorwo kegayukania maita maigana meri yagayukania maita meri ri ithu ne tukoya side imwe okorwo ni Thika West ri tukorwo turi atongoria Thika ke West na kehekorwo na mutongoria ungirugamiriria Thika East twarikia gwika uguo ri mbeca ciothe iria ciagirwo gukorwo cigioka kuhitukira constituency ri cigiokorwo igioka matura-ini maitu ni tondu twari horo wa CDF ni tuthiete na mbere tukioithagia signatures na andu thutha wa guthikiriria document ino ni marami support na njira nene na ni turamenya andu aria mathurirwo magoka ndagika ya muico tukauga Uhuru Muigai wa Kenyatta tutigetikiria andu acio makoka kuina rwimbo hindi iria rurathira ni tondu magetua tario marokite na uhoro uyu thutha wa ithuĩ gukorwo tukihuthira resources citu guthomithania uhoro wa BBI magoka gutu overshadow ni tondu meite-ini ni turakarite muno ni kuona matira support thirikari gucungiriria muno ni hindi iria document ino yatuika ni oka mashinani na ni manengerwo mamihitukie na ni marega guka guthomithania uhoro wayo kuri society na ni wega guthikiriria mutongoria o ta uria muiguaga andu a Nyanza marauga tariu kahinda-ini gaka marauga kama baba amesoma pia sisi tumesoma na ithuĩ turakiuga kama Uhuru Muigai Kenyatta amepitisha hii document na akaisign na mkono wa kushoto na akasema ya kwamba hii document iko sawa ya kusaidia mtu wa Mount Kenya na mtu wa taifa nzima, sisi tumeisupport